Kũgaca kwa magego kũnyitaga mũndũ o wothe, ciana ona andũ agima. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ kĩ hatĩka-inĩ ya kũgaca magego angĩkorwo mũndũ ndararũmbũiya kĩrĩa ũrarĩa kana kũnyua. Ndagĩtarĩ Irũngũ wa Wangarĩ ũrĩa nĩ mũrigitani wa magego kwa mĩaka 10 rĩu kliniki-inĩ ya Shine Dental nĩ aratarĩria gĩtũmi kĩrĩa kiumanaga na kũgaca magego. Umanaga na kĩndũ gĩtagwo fluoride. Fluoride nĩ chemical ĩkoragwo thĩ-inĩ, ĩkoragwo tĩri-inĩ mũno na mahiga-inĩ, na fluoride ĩyo ĩkoragwo ĩhana indo ici ciĩtagwo fluorspar kana cumbĩ. Nĩkĩ kĩbataranagia mũno mwĩrĩ-inĩ rĩrĩa magego mareyũmba? Rĩbataraga maĩ, nĩ rĩbataraga kĩndũ gĩtagwo calcium, nĩ rĩbataraga kĩndũ gĩtagwo phosphorus, na hau nĩho fluoride yũkagĩra, tondũ fluoride ĩhana calcium. No rĩrĩa mũtumia atarĩ na fluoride kana ũrĩa wĩna nda atarĩ na fluoride nyingĩ mũno mwĩrĩ-inĩ wake kana thakame-inĩ, igego rĩyũmbaga rĩkĩhũthagĩra calcium arĩo. Magego maku nĩ mabataraga calcium ĩkoragwo irio-inĩ ta matharũ mothe ma rangi wa kĩnyeni, thamaki, iria, broccoli, mboco ciothe cia rangi mwerũ, yogurt, matumbĩ na macungwa. Kũringana na mũrigitani Irũngũ, macani matiagĩrĩirwo nĩ gũcamũkio mũno. Macani na indo ta spinach nĩ ciĩkĩraga, nĩ cigucagia fluoride nyingĩ mũno kuma tĩri-inĩ na maĩ-inĩ, koguo nĩ ikoragwo na higher fluoride content. Koguo rĩrĩa mũndũ aracicamũkia mũno, especially mũtumia wĩna nda kana twana tũnini, o rĩrĩa magego mareyũmba, nĩ ũkoraga nĩ wahe mwĩrĩ waku fluoride nyingĩ mũno. Kũrĩ mũtumia wothe mũritũ nĩ wega kũmenyerera mwana ũrĩa ũkuĩte harĩ kũbacĩrĩra kĩrĩa ũrarĩa kana kũnyua. Magerie matikanyuage maĩ ma irima, maĩ mothe marauma na thĩ wa thĩ kana underground water. Reke manyue maĩ marauma igũrũ nĩmo ma mbura kana maya magĩkoragwo magĩsupplywo nĩ makambuni ma mĩberethi, maĩ maumĩte ndemu-inĩ, na ndemu kaingĩ cikoragwo na maĩ marĩa maurĩte kũrĩa irĩma-inĩ. Maĩ ma ndobori nĩ makoragwo na cumbĩ mũingĩ na icunguruma iria icũngagĩrĩria magego maku kũguma. Ciana nini cia nginya mĩaka 15 nĩ wega cikarorwo mũno, citigakorwo ikĩnyua maĩ mau na itigakorwo ikĩrugĩrwo namo. Twauga mĩaka 15 nĩkĩ? Tondũ thutha wa ũguo rĩ, mũndũ egũkĩria mĩaka 15 gũtirĩ igego rĩngĩ rĩkoragwo rĩkĩyũmba. Magego marĩa mothe marabataragwo kanua kau nĩ makoragwo marĩkĩtie kwĩyũmba rũthĩa-inĩ. Koguo ũngĩkĩria mĩaka ĩyo na ũngĩnyua rĩu maĩ mau ma cumbĩ kana ona ũruge namo, gũtirĩ kĩndũ mekũhutia. Gĩtũmi kĩnene gĩa kũgĩa hũmĩ nĩ koguo rĩrĩa wagĩa gene ya gũthondeka rũthĩa rũnini kuma kwĩ mũciari ũmwe, wacoka woya gene ya magego ma mũciari ũngĩ na nĩ magego manene, woka wacitukania nĩ ũkoraga magego mau matikũiganagĩra, matingĩiganĩra he rũthĩa rũrĩa rũroirwo. Hihi korwo woya rũthĩa rũnene na magego manene nĩ cingĩiganĩra. Magego mena hũmĩ kana mahĩngĩcanu nĩ mathondekekaga na ndagĩtarĩ Irũngũ ena ũmenyo mũiganu wa kũrũngĩrĩra magego macio na njĩra ya kũmekĩra cuma. Ĩkoragwo ĩ kũmoha waya ciĩho ciĩtagwo braces. Waya icio nĩ ikoragwo ndagĩtarĩ arĩa mekĩra waya icio makoragwo mathomeire, tondũ nĩ moĩ, nĩ mathomithĩtio ũhoro wa magego, atĩ ũngĩenda igego riume haha rĩthiĩ handũ hangĩ no ũrĩtware na tũwaya ũthiĩ ũrĩgucĩtie kahora. Icio nĩcio ciĩtagwo braces, andũ nĩ maciguaga. Ũngĩenda magego maku matũre matukũ maingĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũkinyaga maita 2 kana 3 mũthenya ũmwe, na mĩkinyĩre ĩno nĩ ĩrĩ mũtaratara. Anjie kanua gaku mwena ũmwe, tuge mwena wa ũmotho, watwara mũkinyi he magego mau ma mũico rĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũthiũrũrũkia mũkinyi ũcio na ũnine ndagĩka seconds cigana ũna hau ũtanathama. Ũcoke ndũkariganĩrwo nĩ magego ma igũrũ onamo mena mwena ũngĩ wa na thĩinĩ. Harĩ bata wa gũcerera mũrigitani wa magego rita 1 kana 2 harĩ mwaka. Kũroragwo kana gwĩ gĩko kĩnyitĩte, tondũ ona wakinya wega ũguo no ũrĩgĩa gĩko kĩrĩa tugire gĩtagwo plaque kana tata. Icio itiagaga, tondũ nĩwona mũrateng'erania na bacteria ici Wakinya cigacoka, wakinya cigacoka. O toguo twatarwo nĩ mũrigitani wa magego, nĩ wega kũmenyagĩrĩra na gũbacĩrĩra magego maku na kũmenyaga hihi nĩkĩ ũraikia kanua-inĩ gaku. Nĩ wega kũmakinyaga mahinda-inĩ me mothe, na ningĩ no twatarwo koragwo ũkĩona mũrigitani waku wa magego rita rĩmwe kwa mwaka kana maita merĩ kwa mwaka nĩguo gũbacĩrĩra ũgima waku wa mwĩrĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.